Deputy President Rigathi Gachagua nĩarĩkĩtie kwaria ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff na ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake. Na Deputy President Rigathi Gachagua aririe mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa auma Kameme FM live kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩkuo akorirwo akĩhutia na kwarĩrĩria ndeto ĩno ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff, akiuga onake nĩakinyĩrĩtwo nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff. He is aware of Jeff's death and also the unclear circumstances that led to his death, na atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ gĩkuũ gĩake, akĩenda onake kũmenya nĩkĩ kĩahanĩkĩire Jeff. Na Deputy President Rigathi Gachagua akorwo akiuga atĩ ena mwĩhoko mũnene mũno, he is very confident atĩ Minister Kithure Kindiki nĩegũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa Jeff nĩkĩonekana, ũma wothe na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Jeff mothe nĩmegũkorwo makĩhithũrio, mothe nĩmegũkorwo makĩmenyeka, na ena mwĩhoko atĩ Minister Kithure Kindiki nĩegũkorwo akĩruta wĩra wake na gũtigĩrĩra atĩ justice for Jeff nĩyonekana. Onake akehoka atĩ akauga na akehoka atĩ kĩhoto kĩa mwanake ũcio nĩ Jeff nĩgĩgũkorwo gĩkĩonekana. Ĩyo arĩ mĩario ya DP Rigathi Gachagua kĩroko kĩa ũmũthĩ. DP Rigathi Gachagua akiuga atĩ the matter is seriously being dealt with, hatirĩ na itherũ haha, na akauga atĩ ena mwĩhoko mũnene mũno atĩ kĩhoto kĩa mwanake ũyũ ũrĩa nĩ Jeff nĩgĩgũkorwo gĩkĩonekana. Ndeto iria itigire akenya makenete mũno kuona Deputy President Rigathi Gachagua personally akĩarĩrĩria ndeto ĩno ya gĩkuũ kĩa Jeff, akiuga onake he is very much aware of the matter, na akauga thanks to Minister Kithure Kindiki the matter is seriously being dealt with. Na akenya makena mũno kũmenya atĩ ndeto ĩno ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff nĩ ĩkinyĩire nginya mũnini wa President Rigathi Gachagua, na makiuga rĩu hena mwĩhoko ona makĩria kuona atĩ ũthuthuria ũyũ nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ nginya Deputy President Rigathi Gachagua, onake akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩahanĩkĩire Jeff. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.